Ciũria cia njũragano na ũnyitani mĩgwate wa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwaka mũhetũku ya mumo wa Gen Z nĩ citambũrũkirio ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya icera rĩa President wa Finland Alexander STUBB. My brother, Mr. President. Akĩaria hĩndĩ ya ndũmĩrĩri ya hamwe na mũrunawe wa Finland, President William Ruto nĩ ekorire haceke gũtarĩria ciĩgiĩ njũragano cia andũ 68 nguraro cia aingĩ na ũnyitani wa mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yareganaga na watho wa kĩgĩna. The fact that I undertook to the country that being a democracy and robustly so, that Kenyans must not, as has happened in the past, where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, that will not happen under my administration. And all the people who disappeared or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. Agĩtarĩria kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũnacokerwo rĩngĩ, President oigĩte honge citiganĩte cia thirikari hamwe na rũhonge rwa borithi nĩ cihetwo mahinya ma kũruta wĩra gũtarĩ kũingĩrĩrwo. Accountability mechanism to make sure that that situation is attended to and a proper accountability mechanism is put in place. Maya magĩthiaga na mbere mabũrũri maya merĩ nĩ mekiranĩire ngirimiti ciĩgiĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, marĩa matũrigicĩirie wĩigithia na wonjoria. And climate action. Ciĩgiĩ gĩthomo, President Ruto na STUBB nĩ makomithirie gĩĩko kĩa arutwo a Kenya kuma kaunti ya UASIN GISHU, arĩa mekorire matarĩ na gwa gũikara na gũthomera bũrũri-inĩ wa Finland thutha wa kũhiũrio mbeca ciao nĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo. Anytime there are delays in students entering Finland, I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded in my mind is unacceptable. It was a very unfortunate situation, and some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account. But on a positive note, the universities in Finland were kind enough to accommodate the students and to provide for them to conclude their education on an agreed framework. Rĩu Ruto oigĩte nĩ megũthoma na bũrũri wa Finland kũgacĩrithia na gũkinyeria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. President STUBB akĩnyita ũgeni arutwo kuma Kenya kũrĩa ahithũrĩte kũrĩ na Akenya 4,000 bũrũri-inĩ ũcio. Kenya recognizes Finland's global leadership in education. We agree to deepen collaboration to support Kenya's transition to a competence-based education system. A cooperation framework will soon be concluded, focusing on basic, technical, vocational, and higher education to equip our youth with the skills needed in a digital economy. STUBB arĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ icera rĩa mbere rĩa President kuma bũrũri wa Finland na nĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ na andũ milioni 5.6. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.